and all the time. Ichanaria otoredero, Your Excellency, thank you so much. Na waheshimiwa wale wako, karibuni sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Madhu Jambi, huku ni kanitha yitu, na dewa fellowship ya Jerusalem, na daigua Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, ona watu joini huko na ukia Jerusalem. Yes. Kanatiguo. Na itara dina mbere, tunaheshimiwa mehaha, Mheshimiwa Jerry, na Mheshimiwa Kago kuma Mwiki. Karibuni sana. Karibuni sana. Mwathani agoshwo kanitha. Our Excellency Tulifuman, MPs and protocol observe. Ngai nĩ mwega. Kwa maretwa njĩtagwo Agnes Jerry, kana Jerry wa CDF. Yeye ni nominated MCA Bakasi North. Na ndina gĩkeno mũno ũmũthĩ nĩ gũkinyia magũrũ maku haha. Andũ nĩ megũgwetereire mũno, na nĩkĩo ũrona atumia nginya amwe matoka kanitha ũyũ megũkĩte tene thaa 3 moima haha moke magweterere. Karibu sana na wĩigue wĩ mũciĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Kago kuma Mwiki, ndĩ njirani wanyu haha mũkĩra ũrĩa wa rũĩ, na nĩ ngenete mũno gũkorwo ndĩ haha ngona Our Excellency my former MP kũrĩa Gĩcagi na Buda na Major Dong at least nona harĩa ngĩrĩ mzai koguo ndogakoragwo ũgĩka kĩrĩa. Thank you sana our canon, na nimefurahi sana kuwa hapa na tuko pamoja na umekaribishwa huko kwetu. Asante na Mungu aweze kuwabariki. Bwana MC hawa wamejere, karibuni sana. Your Excellency, the Deputy President, the People's Deputy President, all protocols observed, o hamwe na kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa nĩ Patrick Muriuki, MCA kuma Nyeri. Ona ndiona ũkuhĩ wakwa ndĩraugire harĩa hothe baba arathiĩ nĩ ndĩmumaga thutha nĩgetha wona maikia tia gas tũkagayana baba tondũ wa kahĩti wa kairĩtu. Your Excellency, njario mũgambo ũmwe. Ithuĩ Gen Z tũrerirwo tũtirĩ na gĩtĩo na nĩ tũraria ũru. O rĩrĩ twathiĩ kũhorera tũrarĩ na MP na akĩaumĩra arauga atĩ gĩtĩ kĩa president ti gĩa aciari aitũ, na araugire na gĩthweri arauga kiti ya rais sio ya mama yenyu. Your Excellency, ndaririkana 2022 tũgĩka campaign, tweragwo thirikari ĩrĩa ĩraingĩra gĩtĩ-inĩ nĩ ya mama Boga na nĩ ya Hasũra. O rĩrĩ twamĩingĩria na twamĩigĩrĩra gĩtĩ-inĩ tũrerwo ti ya aciari aitũ na ithuĩ tũretĩkĩra. No nani ndĩrauga kũrĩ hĩndĩ ĩroka aciari aya aitũ marerirwo thirikari ti yao nĩ makũgĩa na hinya, na ona magĩa na hinya o ũguo no marerirwo ti yao, ona rĩrĩa magakorwo na hinya matigethe aciari aya tondũ maratutunyire Linda Mama ĩragitagĩra mũciari athiĩ thibitarĩ akĩheo mwana marona kwagĩrĩire marehe cindano ya ng'ombe replace Linda Mama marehe Linda ng'ombe no ithuĩ magakora no ithuĩ twĩkuo. Thank you mũno. Thank you mũno. Kĩgongona. Your Excellency Mheshimiwa Gakuya, Mheshimiwa Major Dong, na Mheshimiwa arĩa angĩ megũkũ. Ngai nĩ mwega. Njĩka ũguo korwo nĩ wĩ Gachagua. Okorwo nĩ wĩ Gachagua njĩka ũguo. Thank you very much. Niĩ manjĩtaga Mwangi wa Kĩbeti kuma kũrĩa Mũrang'a. Na ngwĩciria no niĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthure na kura ũrũmagĩrĩra andũ arĩa athure ma wendi mwega. Niĩ ndikwaria mũno tondũ ngoragwo ngĩtongoria gĩkundi gĩtagwo Rigathi Gachagua Mũrang'a chapter. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩte na kĩrĩma 100% na andũ a Nairobi tũka kũmwĩra mũthuri ũyũ ndarĩ wiki na akĩrĩkia tondũ tihinda rĩakwa rĩa kwaria ngwenda kũmũtiga na kiugo kĩmwe tondũ mweri ũyũ nĩ tũrarĩrio githĩ tũtirarĩrio githĩ tũtiraheo njĩra. Niĩ ngwenda kũmwĩra Subaru nĩ irathirire
Rĩu gũtirĩ andũ maranyitana mateka na rerirwo wona mũndũ ũraikia mũndũ ngari ũmenye nĩ mũici ti mũthigari. Thank you very much. God bless you. Thank you so much. Tutigora wikara muno mheshimiwa wako gakuya kawerere kumagia hau. Simbarikiwe sana. Thank you.